Athuri a kĩama kĩa irio kũrĩa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ maharĩrĩirie mathomo kũrĩ aciari kũmathomithia mĩrĩre mĩega ya mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũkoretwo ũgwati-inĩ mũnene rũĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ. Nĩ tũrathoma maũndũ mega na athuri arĩa twĩna gũkũ nĩ matũtarĩte na magatwĩra kĩrĩa twĩrĩgĩrĩirwo nĩ gwĩka na kĩrĩa tũbatarĩtio nĩ gwĩka na kĩrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa gũteithia ciana ici citũ cia tũhĩĩ. Nĩ tũrĩkĩtie kuona atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ ciana cia tũhĩĩ nĩ ciatiganĩirio na nĩkĩo tũrona twĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa marathũkia rũrĩrĩ rwitũ. Ũguo nĩ tũkuma gũkũ tũthomete ta aciari na nĩgetha tũhote gũteithia ciana icio ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩcĩrĩ wa Njũgũna nĩwe onetwo mũthĩgi wa irio rĩrĩ, akiuga mwana wa kahĩĩ Gĩkũyũ-inĩ ang'etheirwo nĩ mogwati maingĩ, mũtũrĩre wake ũkanangĩka kuma na kwaga ũreri mwega na kũheo kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ kĩgiĩ mĩtugo na mĩikarĩre mĩega. Mwana wa kahĩĩ nĩ tũramwĩciria mũno na njĩra nene ta athuri, tondũ ithuĩ aciari nĩ twateire ikinya, aingĩ aitũ tũkĩũrĩra irabu-inĩ, arĩa angĩ tũkĩũrĩra raha-inĩ iria ingĩ, ona mĩciĩ tũkinyaga gũgĩkea, tũtigĩaga na kahinda gũikaria mwana witũ wa kahĩĩ thĩ, nĩgetha tũmũtare amenye ũrĩa abataire gũkũra wega na marũngo ta kĩgwa akĩgĩaga cama. Tũmũtare ũrĩa abataire gũikarania na aciari na ũrĩa abataire gũikarania na rika rĩake, nĩgetha tũmũthare. Nĩ tũrona kahinda kaingĩ na mahinda maingĩ ciana nĩ irorĩra drug-inĩ iria ingĩ ikorera maũndũ mangĩ matagĩrĩire. Mũthuri ti Gĩcĩrĩ akiuga kaingĩ aciari nĩ matiganĩirie wĩigĩrĩki wao na ona ciana ici itiũĩ kwaria rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ. No njũrie aciari na kũu mũciĩ twĩtĩkĩre twarĩrie ciana citũ rũthiomi rwitũ rwa Ũgĩkũyũ, tũkĩmenyaga twaga gwĩka ũguo mĩaka ĩngĩ mĩnini ĩgoka nĩ tũgakoragwo na rũrĩrĩ rũreĩta Gĩkũyũ no rũtirĩ na rũthiomi. Ũngĩikia maitho nĩ ũkuona kũngĩ na kũngĩ rũthiomi rwao nĩ maragia kuma marĩ o anini, no ithuĩ nĩ twahanire ta tũgũte rũthiomi rwitũ. Nĩkĩo tũrera aciari, we mũciari wĩ kũu mũciĩ arĩria mwana Gĩkũyũ, reke mwana waku amenye Gĩkũyũ, tondũ maũndũ marĩa tũmataraga tũngĩaria ũhoro wa kĩrumi, twaria ũhoro wa thahu na mĩgiro, mwana tũĩ Gĩkũyũ ndangĩtarĩka tondũ ndangĩkĩmenya maũndũ mau nĩ marĩkũ. Aciari magĩkĩra ũira wa ũhagũku wa mĩtugo kũrĩ imwana rũĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ, makiuga nĩ kumana na kwaga kũheo motaro na gũtwarwo kũrĩ athuri kũrĩa mangĩarĩrio. Acio me hau mbere nĩ tũrona na twĩtĩkĩre nĩ ma. Taru anake acio me hau mbere nĩ ũracemania na mwanake ena mũirĩtu nĩ anini, no heshima ya mũciari e hau mbere matirĩ na matirona tarĩ ũndũ mũnene, ona makĩaria ciugo nene matirona, ona ndarona tarĩ kiugo kĩnene akiuga, nowe ũkamenya nĩ ũru. No taru niĩ ndĩ ta mũciari ndingĩhota kũmwĩra gĩtũmi nĩ akũnyarara, no mangĩbuata mĩthiĩre ya athuri arĩa mena ũmenyo ũrĩa mwega nĩ makũrũnga, na aya makũrũnga no marũnge acio me thutha, Ngai e mbere. Athuri aya nĩ matũthomithia na matũruta ũhoro wa mĩikarĩre ya mũciari na mwana wa kahĩĩ, na matwĩra mwana ũyũ tũmũmenyerere tondũ nĩwe tũrabundithia ko arĩ mũtongoria wa rũciũ. Na ngakena mũno tondũ matwĩra mĩciĩ mĩingĩ ĩrora tondũ arũme nĩ morire, magĩtwĩra mũciĩ wanjagĩrĩria harĩ mwana wa kahĩĩ na nĩwe mwene mũciĩ. Rĩu athuri aya ngakenda kũmacokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũshare wisdom yao nyingĩ, na ndĩna matĩ ciana iria ikũgerera thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mĩaka ĩroka twĩna marũrĩrĩ wa kũrũĩ na itugĩ. Rĩu nĩ meranĩire kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire, gũikara hakuhĩ na ciana ici na gũtigĩrĩra nĩ mamonereria njĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma irio kũrĩa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩariĩ.